Nima otoguo watariria twi kaunti-ini ya Kajiado na haha ndugamite ni Rungai gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na wagi wa mieke ya mawira guku bururi-ini gukorwo nginyitanira na mbeu njithi oro undu umwe na amwe a aria makoretwo makiheana kothi cia moko guku kaunti-ini ya Kajiado na nimegututariria hihi ri wagi wa mieke ya mawira guku bururi-ini urugameire ha tukwanjiriria na ritwa ria kucokio twire ni tuonire thirikari ikiranira gutura mieke ya mawira kuri mbeu njithi hihi ni urona ta makinyanirie riendekithia riri hamarita makwa njitagwo Timi Cyrus wa Maina na woni wakwa ni ati ngina riu kiraniro gia thirikari kiegie kuhe mbegu njithi mawira tutionete gikinyanire na imwe wa undu uria tungiuga utumite maundu kiraniro kiao gitigakinyanire ni gukorwo matiguithitie igoti ta uria meranire na kiorona andu aingi aigithia aingi matirahota gukinyanira kuhota guka kuigithia bururi-ini niguo kuhota gu create opportunities cia mawira guku bururi-ini. Ni urona ta tugakinya handu hihi thirikari ihote gukorwo ikihunia kuhe mbeu njithi mieke ya mawira kuringana na uria bururi urathie ni ndingiranira ati ndirona kioneki kiu gikinyanira ihinda iria hakuhi thaa ici. Uri umwe wa aria makoretwo makiheana kothi cia moko hihi ri wagi wa mieke ya mawira ukinyite ha? Thengiu muno Acuka hamarito njitagwo Martin Kimemia na ndi mutongoria itura-ini riri ria Kajiado North na ni ngoretwo muno ngigeria kunyitirira mbeu njithi mahote kuona mawira na njira iria imwe ngoretwo ngika ni kumabundithia kothi ici cia moko tondu ndiramenya bururi uyu witu haria turorete kothi cia moko nicio cigutehota guteithia anake na airitu aria maraciarwo na aria marakura tondu bururi witu ndi hindi urakura na mawira maria me miako-ini ni maingi muno na mawira maria me wakini wa mabara ni makugereka koguo aria maguteithika ni aria magukorwo mena kothi icio cia gukorwo magi participate thiini wa miako the construction sector. Atongoria aingi ni makoretwo magiuka o thirikari yukaga ikauga ni gwethera anake mawira no haitu twarora tukona maundu maya no ta njokero andu aya unemployment rate irathie ikiongerereka thiini wa bururi wa Kenya no na ni hakwa ingirora no njuge ni thina wa policy thirikari igakorwo ikiaga gukorwo supportive thiini wa uthondeki wa mawira na no nguhe ngerekano igiri kana ithatu. Wa mbere tari kothi iria cirabundithio thiini wa public universities na kothi iria cirabundithio thiini wa tertiary institutes imwe no ngirora wega ni ukuona ti very relevant na muturire wa bururi na maundu maria bururi urenda kana the market ukona hena kothi mwanathia athoma auma ndangiona wira tondu kothi iyo ti relevant na gutiri mundu urabatara services cia kothi iyo. Wa keri thirikari ndionete igisupport aruti a biashara tari ungirora kundu guku biashara nyingi ni hinge ukona mundu anjia wira thirikari gutiri handu ya support mundu ucio wa biashara tondu ta ukihingura murango uguo license we mwitia license ya mbeca nyingi muno na biashara ndihotete gwetha mbeca cia gukorwo na license teo tari no hoye thirikari ikorwo mahote kuhe aruti a biashara eru incentive cia gukorwo mwaka wa mbere matikarihe igoti nigetha biashara ihote kurugama ikahota kwandika andu eri kana atatu. Andu aria marabundithio ni institution cia thirikari makorwo thirikari igithuthuria kamenya kaundu karia karendeka ni market ni kariku. Tari no nguhe example nyumba icio cirakwo ni developers mego kwa thirikari na private ni cirabatara meka tiling no wathie thiini wa institution cia thirikari gutiri college ona mebundithagia no ngai mwe kana igiri cibundithagia anake ta gwika tiling na mundu wina kothi ya tiling thaa ici ni mundu tangirara muhutu tondu mawira ni maingi muno. Iyo ni kothi imwe. Modern painting na modern fixtures na modern interiors cia nyumba ni cirenda andu aingi muno tondu college itu iria twinayo ni turahota kubundithia anake maundu ma kuhaka rangi guthondeka gypsum ceilings guthondeka tairo gwikira tairo maundu maria marahucika na miaki waku wa nyumba thiini wa finishing na interior na turona aingi muno marathi monete mawi no tondu tutina hinya muingi wa kuoya andu aingiri currently tuhotete kuoya andu 138 aria mahitukire mukone wetu no tungiona abathiri kana andu magihota gutunyita no tuhote kunyita anake aingi makiria na thirikari yo yenye no hote nginya ku introduce curriculum ici thiini wa village polytechnics nigetha anake aya makahota gwika atia kuona mawira maria relevant thiini wa bururi uyu witu. Ni ngatho Mr. Martin ni kwaranira na ithuĩ muthenya wa umuthi ni na nie ndire na maundu maingi ma kuongerera ucio niguo uge wa aikari a Rungai gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na handu-ini ha Inooro TV kuma Rungai Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie.